us to the point of information to the member. Komishoni ya ithurano na mihaka IEBC nĩ koretwo ikionania gatithio ũruti-inĩ wa wĩra wayo, kuona atĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 nĩ kwarĩ na njatũkano komishoni-inĩ ĩyo hĩndĩ ya maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu, naguo mwaka-inĩ wa 2007 ũkiumĩra mbara thutha wa komishoni ĩno kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano marĩa Akenya amwe magĩire na nganja namo nĩ kwaga kwĩhoka komishoni ĩno. Rĩu gĩtũmi kĩngĩ kĩa Akenya kwaga gwĩtĩkia ũigĩrĩrĩki wa komishoni ĩno nĩ kĩyumĩrĩtie thutha wa marĩtwa ma amemba 6 kwongererwo marĩtwa-inĩ marĩa marutĩtwo hau kabere ma arĩa mabatiĩ gũthũrimwo nĩguo kũrũgamĩrĩra komishoni ĩno. Amwe a arĩa mongereirwo ta amemba a komishoni ĩno nĩ Hassan Nur Hassan ũrĩa warĩ mũruti wĩra thirikari-inĩ ĩrĩa yaumire, Jibril Malim Mohamed, Michael Ben Oliewo, Charles Kipyegon Mutai, Stephen Kibet Ngeno na Joel Muita Daniel. Naguo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ugĩte mĩhang'o ĩno ya gwetha makomishona a IEBC ndĩrĩ na waraganu, na ũguo matigetĩkanĩria na maumĩrĩra marĩa makanĩrĩrwo thutha wa mĩhang'o ĩyo gũthira. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.